turathie na mbere na kwaria na baba yao haha nime urathie na mbere na gukingenia umite na guku mwena wa Kiambu na tugacokia ngatho muno ni undu wa kunyitanira na ithui na ni ikerekaria Kurung'a Igiri haria tuthiega na mbere na kwihe mwihoko andu maumire kundu kunene ngwiraga ndukaneire na ndukanarugame hau uge ati riu maundu maku ni maharaganire nduri na wira gutire kundu kungi ungithie andu aria wonaga ukeririria magereire mahiu gukira mau wonete na nikio tumarehaga umuthi na nigetha umenye kuria magereire maciarirwo ku no umuthi thiini wa Kurung'a Igiri twina Ferdnard Waititu muheshimiwa nego kunigetha gukorwo agitwira muturire wake aciarirwo ku kuma mwena uri kuno ngikona kiuria o giothe uhure thimu na nigetha tuthie na mbere otukiririkanagia andu tutigitie nduku ithathatu tu tuthie thiini wa githurano kinene no mbere ndaya reke twambe tugeithanie na muheshimiwa atwire kuria aumire kuhana ati horo ndiko muno ni ngatho ni guka ni ngatho muno mwiroreri ni arenda guku umugeithie kamera ino imwe umwire witagwo atia wa mbere gwenda kugeithia andu kabete muno nie ni mujumbe wao joke geithia andu a Kiambu yothe ni candidate wao wa Jubilee wa gite kia governor ni maheire kura nyingi muno na ni gwenda kumacokeria ngatho muno we hari ori uigua ati ni ndagucokeria ngatho nyingi ni ndu akura iria waheire nigetha ngoro nyitete federa ya Jubilee nigetha nduike governor wa Kiambu ni njui mwihokete ni tugucenjia muno mikarire ya andu aitu thiini wa Kiambu na tuthondeke uria maisha maratwarithio na maendeleo uria meguthi na mbere na ndirenda kumwira muthio na mbere kwihoka ati Jubilee thirikari ire guka ya county itongoretio ni baba yao na Mr Nyoro na Mr Gakuyo ithio tukita United for Kiambu tukuruta wira mwega tugukorwo na thirikari iria ithuĩ turiuragia mundu wothe uria ekwenda gutongorio kindu gitagwo public participation maundu-ini mothe ni tugucoka turore mawatho mothe maria mathondeketwo thiini wa county maria matari mega mataraiguithania na Wanjiku mwananchi wa kawaida wa Kiambu mothe ni tukumeheria ta mawatho maria makonainie na miako macio no mwaka to make sure ni twamagarura mothe nigetha andu mahotage gwaka matekurihio marihi maingi ma license maria mararihio ni tukuma review mothe marihi maria ta nyumba cia county citongoretio ni nyumba cia kuria Thika gwitagwo Jamo Foster nyumba cia Ruiru cia Kiambu cia county nitukwaraniria na andu acio nigetha marihi tumacokie niguo mweshimiwa mau mothe no tugukorwo tukiaririria tondu tukiri na kahinda ga gukorwo tukiaririria no haha tukoragwo tukienda kumenya waciarirwo ku wi mwana wao mamu wanyu na baba wanyu metagwo atia na nigetha tukorwo tukimenyana na wakurire ku wa mbere ni ndaciarirwo itura-ini ria Rimuru gicagi-ini kia Ngarariga ndaciarirwo ni maitu etagwo Monica Njeri wa Waititu na maifatha etagwo Waititu wa Ndogi andu wa mbari ya Gĩathi o kuria Ngarariga gwitagwo Bibilioni Ngarariga ni gicagi no riu migunda-ini kuu gwitagwo Bibilioni kuu ni ndaciarirwo mwaka-ini wa between haria gatagati wa 1963 na 64 niguo njiragwo maundu maria mathia na mbere riu nyonaga tondu kwari celebration icio ri utuika na njiarirwo hindi ya celebration ya uhuru ndimenyaga ni iriku riu waikia ritho ukona tari hau ngona ri hau gatagati-ini tondu matiakiria thumu eri gutire wathiite thukuru riu gutire mundu wamenyire wega na ndaciarirwo ndi mwana wa namba 10 mucii witu tondu my father ni wa atumia eri my mother mukuru ciana 7 na ni my mother ciana 7 riu ni ndaciarirwo namba 10 baba wanyu ni ahingitie watho wa gema ucio ni mugema biu ugiciarwo ugikura riu ni ngiciarwo no itanambiriria thukuru mwaka-ini ndari ukindu ta miaka 6 ni tworire na maitu twi ciana 7 kwa baba tondu my father ni anyua njohi ni ari muthuri wa mbara githina riu ni twambirie kuhura miaka maingi we tondu githomo giothe ndagithomire twina my mother no twacokire tugicoka thutha wa hakuhi miaka ta kuma 16 hau uguo kahinda kanene muno riu twacokire
riu gitagati-ini kiu nikio kigua ndarereirwo kibira mithumbuko-ini ndana twana githi kundu kuiye tondu mutumia na ciana ndu yathia ndumiririe-ini ni kwethera ni githina kinene muno no riu ni twagicokire tugikirathimo muno twagicokire tugicoka kwa maifatha na uhoro ugithira na tugicoka tugituko family tugithio na mbere no riu maica macio mothe riu twarereirwo kibira maya ma thutha nikio waiguire kinya maica makwa maria maingi ni ndurite Nairobi gukivira ndikio kinya hindi ya ndarikia secondary ndathomeire primary party imwe ndathomeire na kuria Nyandarua gwa Maimatha kuria umite riu kuria aciaritwo haya ngicoka riu ningi ndu mutumia ora ni athia kwa kuria we aciaritwo riu hindi mithomereine ya hau ku primary no akigwa tweta gwa guko ria riu nikio gwa baritwo bako bakigia na githira hau tondu riu na kiambiria cukuru riu ndambiriirie na ku Nyandarua na riu ngikiambiria cukuru ndugithio wandike ritwa ria thoguo ria ramuingatire na mamu wanyu ndarenda kuigua baba wanyu ni aramuingatire no ona riu cukuru ri ndugithi kwandikwo ritwa ria mundu ona utarangioneka na riu tondu ni kwambiriria riu twakiambiriirie na ritwa ria exactly nikiru maritwa mako mathia no riu hindi atwacokire tugicoka riu tukigarura ritwa riu keria maifathari riu niho gacagaca ino ya maritwa yukagira riu no riu secondary ndathomeire Dagoretti High School gicoka ngithie Kenya Polytechnic form 5 and form 6 1982 na 83 ndari Kenya Polytechnic form 5 na form 6 gicoka ngithie gicoka Kenya Polytechnic ndekire computer diploma ya computer studies gicoka giuma Kenya Poly niguo ndonire chance ngithie India actually twathiite tari scholarship gwitoka utire scholarship ni twarire thina muno na ku miake tondu riu tugithie twecira ni tuguthomithio no igua kuria ndauma ni kundu gutai na mbeca riu ndiari na mundu wa kundumira mbeca no wathie Punjab riu ku niko ndathie Punjab exactly niguo ndathie Punjab ora twathire turi andu ingi muno ndege tondu twagitwaritwo tatwatwarwo andu a scholarship he mundu etagwo kori no ni kori he mundu ari guku na kambuni etaga Kenya Private Educational Services au na gati no organize andu mathie ruraya maundu uguo riu ni ndagithiete kugeke ona ni gikienda guthie turago tuguthie America tuguthie Britain ke oro fasade ni agitwira no gwenda guthie India ni tondu ni twetereire muno ri tugithie India twathire andu aingi actually tondu ndegere atwathire ri ta students ndi tugwiciria twari andu hakui andu ta 40 uguo ara twathire ndege imwe koguo ni twathe twacuka Bombay tukirara riri muthenya umwe muthenya uyu ngiri riu tukia tondu tigiti wari witu wari wa Kenya Bombay na hindi yo yari student visa student ticket hari ticket yendagirio student arutwo riu ukariha kiria half fare fare yari mbeca nini muno riu twagicukira Bombay tugicoka tukaica mugithi kuri horo wa mugithi India ni very efficient in transport na andu aingi ni undu efficient muno tugithie tukiambata tukituka Delhi na ithu acio kinya Chandigarh riu Chandigarh riu nikuo headquarter ya Punjab state na Haryana state tondu ni town inyitithanitie state igiri Haryana state na Punjab state riu nio itagwo Chandigarh riu ngikituka admitted college itagwo SGJ ndio wathi guthomera ki BCom I studied BCom actually I did darutire ira o matha matuko maria magireire githomoro igana ngirikia na ngigeo degree yakwa no riu ndagite tigiti wa gucoka tondu ndienda mundu wa kungurira tigiti no ngiikara actually ni ndahotire ngieterera for about yari kindu ta mieri 3 riu he mundu mwagurire tigiti riu ngicoka riu ndacoka ri ngiikara ndacokete August 31st August 1988 niguo riu ndacokire hindi yo riu ri Public Service Commission ri ni mandikaga graduates yothe riu nie
ngiandikwo ni Public Service Commission as an accountant ngithie treasury riu ngiruta wira twambiririe January 16 1989 ngiruta riu 89 90 91 92 93 all this time riu mwaka wa mbere ndari treasury riu tugicoka gisekondo home affairs gicoka riu de home affairs riu gukire department nyingi hari hindi ndari in charge of prison accountant in charge of prisons uguo hari miaka 5 ri riu ndarutire kundu kuingi no riu gicoka giona opportunity ngethi ya kwambĩrĩria biashara ya marori riu ngianjĩria biashara ya ngũgũra actually ndambĩte kũgũra marori merĩ ma prison no ndagũra ya kerĩ riu ngiuma wĩra no nyende tukorwo tukĩingĩrĩra nĩ tũkũingĩrĩra thĩinĩ wa ũteti waku nĩgetha to no tũkwaria nginya ndeto cia Kiambu no twende kũmenya atĩrĩrĩ nĩ mathĩna marĩkũ manene mũno wanagerera thĩinĩ wa mũtũrĩre waku no mathĩna marĩa maingĩ mũno ndanagerera nĩ ma mĩrerere-inĩ na mĩthomere-inĩ yarĩ gĩthĩna kĩnene mũno tondu niĩ nĩ ndarĩ kahĩĩ karĩa gakũrũ nĩ ndarĩ mũndũrũme ndaciarirwo namba 10 ndĩ mũndũrũme wa mbere na gwitũ rĩu niĩ rĩ ndarĩ namba 4 na nĩ ndarĩ mũndũrũme wa mbere na rĩu nĩ ndarĩ ndahinya ĩrĩ wa mwĩrĩ wa gũcaba rĩu nĩ twagire gĩthĩna mũno kĩambĩrĩria-inĩ but luckily enough nĩ ndarĩ mũndũ warĩ na kũmenya atĩ thĩna witũ nĩ ũrĩkũ riu koguo nĩ ndarĩ na commitment nene mũno ya kũbauru na ndacokire kũmenya gĩtagati-inĩ kĩu rĩ nĩ ndagĩire na commitment na kĩũndũ thĩinĩ wakwa atĩrĩrĩ atĩ if you work hard ũngĩrutanĩria rĩ nĩ ũkũbauru rĩu nĩ ũguo nĩ njũĩ hĩndĩ ya njĩkaga ũndũ wakwa wothe njĩkaga na kwĩrutanĩria na gwĩcommit mũno na ngahoya Ngai mũno ndika distractwo nĩ ũndũ ũngĩ andongorie tu na hinya wa gũtũmathie na mbere na rĩu ĩyo nĩyo spirit ĩrĩa ngoragwo mũno nayo ya gũkorwo njĩtĩkĩtie atĩ ũngĩkorwo wĩ committed na ũndũ na hoye Ngai nĩ egũgũteithia na ndũgakue ngoro tondũ niĩ ndikuaga ngoro na tondũ ndatiga wĩra ndakĩingĩrĩrwo marori ngĩhota gũkorwo ngĩarama wega mũno na marori mũno tondũ ndakorirwo ndabauru mũno mwena ũcio wa biacara na rĩu na ngĩambĩrĩria kũrũgama for example ndambĩrĩirie kũrũgama 2002 niguo ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ũtongoria waku arĩa mathĩna maya mothe mwathi mauma gwa baba wanyu mwaingatwo mĩaka 10 na kĩndũ wacoka gũtuĩka mũtongoria atĩa na nĩ wakwĩrire kana nĩ atĩa gwathire na mbere no rĩu gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ rĩ no guo ndambĩrĩria biacara no ndagĩthire ndĩ mũndũ ũragĩthia akĩaramaga akĩrathimagwo mũno agĩkĩona ona ningĩ andũ matiakĩnjĩraga ona niwe ũngĩrũgama gĩtĩ-inĩ no tũkũhe ndio rĩu nĩ nakũ rĩu twĩ gũkũ Nairobi tondũ ndangĩcokire ngĩgũra buroti na gũkũ Embakasi rĩu ngĩikara na gũkũ Embakasi rĩu tondũ nĩyo yarĩ ruti ya marori makwa mandawagĩra mũthanga na gũkũ ikamba-inĩ rĩ rĩu area ya Njirũ rĩ rĩu ngĩuga na tarĩ kuo rĩu ndona gũkũ rĩ tondũ nĩkuo marori marauma magagĩũka rĩ ngĩgũra buroti ya shopping center na ngĩaka rĩu gĩkorwo atĩrĩrĩ ndagĩa na base rĩu ta kũrĩa andũ nĩ mambia gũkũmenya kũu kũnjũ mambĩria kũmenya na noguo ngĩtinda tondũ na mũtumia wakwa kũu noguo tũgĩtindaga kũu nĩ wakĩigua rĩu na at least marori ngĩkona maingĩ actually marori makĩria ma 10 na kĩ gĩthiĩ ũguo ngĩkora na petrol station nĩ ũcio nĩ na matinga kona marori gicoka ngĩheo contract ya kanjũ kona marori makĩria ma 20 na matinga makĩria ma 10 ma kũruta wĩra rĩu ngĩkorwo ndĩ mũndũ kĩaramĩte na andũ maranjĩra atĩrĩrĩ gũkũ rĩ Njirũ hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩrĩ na buroti kũu nyingĩ no rĩu kwĩ maũndũ matarekĩka andũ maranjĩra we gũkũ rĩ rũgama ona ndarũgamire 2002 rĩa mbere na ngĩrũgama na gĩtĩ gĩa tigiti wa Kanu hĩndĩ ya Kanu yahotirwo nĩ NARC Kenya ng'ima Nairobi ĩno twahonokire niĩ na mwanake ngo athurĩtwo mwena wa Dagoretti ithuĩ tũrĩ ithuĩ rĩ na ithuĩ andũ arĩa mahonokire na tigiti wa Kanu acio angĩ othe 53 a Kanu magĩcindwo no rĩu ngĩbauru ngĩtuĩka councillor wa Kanu ngĩcoka ngĩthiĩ kũu na ngĩtuĩka deputy mayor wa Nairobi no akĩona no ndĩranyita mwaki na ningĩ kĩruta hĩndĩ ĩyo ndĩ deputy mayor ndarutĩire andũ wĩra mũno Embakasi nĩ ndacenjirie maũndũ maingĩ na tondũ
na tondu ni ngorwo na kiundu kiu gia gutukana muno na andu ri ni ndatukanire na andu muno na makiona maundu no macenjie hindi ni hindi ria riu ugiririkana kwari no horo muingi muno wa mugiki githina kiu ni ndahotire gukorwo ni ndirametigira ni ndiramare hamwe na ngamunie maundu mati mega maya ni mumani riu no twikio na muone ugia kuria riu kugo hindi ya gwakinyire githurano ya 2007 ni ndarugamire gite kia parliament wa Embakasi na uririkane ni ndaingirire gite kia mujumbe wa Embakasi ndio Embakasi ndukiririkana yari nene muno bado ndarutire wira muingi muno na niguo ndakire macukuru maingi muno thiini wa Embakasi thibitari ria wigwa eta mama Lucy Kibaki ni ndethire mugunda to ucio na ngimietha former president ndamuhoete Kibaki na ni ndametire mama Lucy Kibaki ni na umenya na gutire kindu kingi gikianetario na Kibaki tiga cukuru thibitari na riu muheshimiwa ni wone we muheshimiwa umwe ukoretwo ukihota guthie kundu ngurani thiini wa bururi uyu witu wa Kenya ugacagurwo ukauma Embakasi andu makauga ndungicagurwo Gikuyu ugacagurwo nigetha tuingirire uhoro wigie county ya Kiambu ni thiri iri kukoragwo nayo ya gukorwo githi kundu kuingi no gacagurwo ni andu maikaraga kuu na hihi no uria gwikite ri reke nie ngwire ri thiini wa Mount Kenya region ino itu ri thikũ ici ri ni hinya muno wone mundu urauga ni ndi wa Kiambu itari na mutukanio na munini kana mundu urauga ni ndi wa Murang'a kana ndi wa Nyeri kana ndi wa Nyandarua andu acio othe ungikinya kijira ri uri urathi kwira ri onake na kiundu kia muthemba ucio riu koguo ri hati undu ungikugiririria muno ati tariu umuthi thie Murang'a nduke ati ndoka kurugama Murang'a andu a Murang'a mauge ndiro wa Murang'a tondu ngithie tariu Kiambu ri athuri aingi muno mathikagwo maria kuru muno riu ta mundu wina miaka ikuhiriirie 100 ri acio aingi ri matiaciarirwo Kiambu uku aria ni thia tondu ndanathi mathiko mathuri acio kuru muno ri ukaigwa mundu ucio umire Murang'a we riu koguo Kiambu na Murang'a ndungihota gucitofauticana haya Nyeri nakuo ri andu aingi muno ni mahikirie atumia Nyeri aingi muno nao ni mahikire Nyeri na Kirinyaga riu ni icio ni itukanite muno tondu tariu no ngithiga tundu for example gukora atumia aingi muno a Kirinyaga yokaigua ni Kirinyaga ungithi Kirinyaga gukora andu aingi muno a Kiambu riu thiku ici ri gutiri kundu ungithie andu makwiraga nduru waku koguo mangikorwo ni mona ukiruta wira mwega handu hangi wana kuigua ni ruta wira mwega woka kwao ni megwitikira ucio ni undu wa mbere riu koguo ni njitikitie ati ona nie ona konda thire kia ona tana ikuru no gucaguru ona konda thire Murang'a no gucaguru ona Nyeri nie ni njui no gucaguru utakiri undu wa kutuma andu mauge ndiri wao no anyita na andu aitu mendaga reke ngwire mendaga muruti wa wira andu aitu kurete ya mbere ni ati kana weri ino marutire wira ningi makona ati we nduri mwitaki andu aitu ni mathurite mundu mwitaki andu aitu ni mathurite mundu ni gwite kana ni gwika ni gwite ya eri marenda mundu hihi ni tuonaga ugiikaniria mahiga nao ni no wathiire ni uko associate na thina wao mukanyitana nao mucubu thina uria menagu andu mendaga ri reke ngwire kana urenda kumonia staff wa githemba kiriku no andu mendaga macuvire thina uria wi wao angikorwo thina wao ni handu tariu for example ni gukoretwo na land grabbing in a big way thiini wa Mount Kenya region andu ni moyo na ta guko Nairobi ya mugunda ukoyo wa thukuru ki riu andu ri niguo thina wao mendaga mateithie thina ucio wao na njira ria othe ungitumira mateithie thina wao kana mahiga uikirie kana ate wekire kana igoti fata thina wao ni uthire tuigirire thiini wa county ya Kiambu tutigitie thiko ithathatu tukorwo tuthi githurano kinene mureka atia gutigirira ati andu ni makaumira muthenya ucio thiini wa Kiambu ri wa mbere andu a Kiambu ni maheire mandate na tigiti wa Jubilee makia kura nyingi muno twina United for Kiambu timu ya tunyitanite matuheire 86% ya kura cia Kiambu na ndirenda gukwira atiriri ni tuthiete na mbere muno kwaria nao tugacemania na andu a biashara tugacemania na andu a rimi a kahua a macani a iria andu a Chamber of Commerce ya biashara cia ajua kali tucemanitie
grupu icio atongoria ao tugacemania na andu transport nitucemanitie na andu aingi muno tukiaririria riu mathina mao na uria mangenda twike na andu acio othe ri nitumahete wira wa kumobilize andu aria mamarumiriire kuria mari ucio no wambere nitumatumite no muhaka imumiri andu nicokete tugacemania na andu akanitha the last week ni turakuri na grupu nyingi muno cia kanitha kuria Blue Post turari na grupu cia boda grupu cia andu matatu na andu othe riu turamatuma mathie makaumiria andu na ithuĩ tukoretwo tugithie kambeni kuria kuri andu ira turarokete thinacara turari githunguri turatinda ku turathie Kagui turathie Kimende turaruta wira munene muno wa kumiria no ndirakwira atiriri ni tuaritie na andu othe merutire mundu we ngari aheane ngari yake andu a boda ni tukagerio othe tukahota ithuĩ ta United for Kiambu tukombore boda tukombore taxi nigetha o matura iturari rikorwo na ngari cia gukua andu aitu aria akuru ni gwati uriku munene muno ungigakorwo kuo angikorwo matikaumira no reke ngwire nie ni gukuhe guarantee imwe andu a Kiambu ri ni maramenya danger ya iho mangira kumira gutiri mundu numwe wa Kiambu thaici utararia ruga ya kumiria kura andu othe na riu kuguo ni ndirenda gukuhe guarantee ati andu a Kiambu ni makaumira tondu guo niguo twaritie na ni twaritie na county commissioner na andu othe county commander ati wa mbere ithu tutirenda tukona njohi ikiendio mweri mugwanja njohi ikiendio njohi kindu gitagwo njohi kindu kigithukia fahamu ya mundu aikare atari raini iyo ni muthenya wa mwambiririo ucio ni mweri mugwanja turenda andu makarara me soba madi turenda andu marugamie maundu mothe mitha cia githemba giothe na magongona na ki maundu maria mothe mangi mu confuse mangi kurehera ngahiha turauga turenda andu mundu arare atuite ati ucio ni muthenya wa kwihinga maundu mothe muthenya wa kwihariria nigetha gukirwo ku githurano kinya nditugurite mabubucera na no turagurira andu biringi nigetha matura mothe andu uhoro ucio gakorwo ni kurokera tene nigetha gwikinya ati thinacara gukorwo gutiri mundu tagurite kura niguo gutikanagia andu wa mbere tondu andu mangicererwo mambe maroke maundu mangiri ni andu aya wona magiuka thaa 11 ugithukirike ni macererwo ni marengwo raini-ini ithuĩ turenda andu othe maroke tene makikinyanire raini-ini nigetha othe gwikinya thaa 8 thaa 9 ukoragwo gutiri mundu tahurite kura matura mothe nigetha magikinya thaa cia kuhingiririo gutikana hingiririo uguo niguo mureka ta kiama kia Jubilee bururi mugima kana ithuĩ riu guku Kiambu niguo tureka na ni turera andu angikinya tondu ni tugirakeigua miena na miena niyo kambini ira nene muno tureka tugeka thiini wa radio tugeka thiini wa micamanio tondu nani ningikoragwo ngithie nanja micamanio ya nanja na ni twirite andu othe rita riri no mwaka tuhote andu ana kura nyingi muno tondu turona ati mahoto na tukura tunini matigetikira ni mahoto na gutiri undu matageka no aiguire makiuga ni rithathi ya mwico menayo ati niki na ningi ni turaiguire danger ya nene muno NASA itongoretio ni Raila mararagio horo wa migunda tariu ya Kajiado kundu andu aitu niyo meku 80% na andu acio ni migunda magurite na mbeca ciao andu acio amwe mundu endirie gacia gake mwena uyu ungi agithia kigura na kuu tiga uguo angi ni aria aitu mabaurite mundu urutite wira munene muno agathoma wega gekate akona kawira kega agathia kagura buroti na guku acoke atuike mundu ni eguka arie akauga ati mundu ucio no aigatwo ni kuga andu aitu mena guoya muno na turenda magukorwo na guoya ucio ati Raila angiingira ni danger nene muno angikarega tondu ni arakiuga kwahota gwaga angikarega na uge hihi mugugikorwo gutire na margin iyo nene ri angikarega ni atia kugathira no wa mbere muico uhoro no mwaka agitikira tondu hatiri undu no mwaka agitikira no ni turauga atiriri andu itu ni metikire tondu namba twina cio ri tariu Kiambu twina kura milioni 1 na 174 ko kura icio ciothe ni ciaumira umenye ni ikireko inene muno hari kura cia Uhuru ni agwe milioni 1.2 riu koguo umenye kura cia Kiambu cicika irahura mwena ucio hakuye wothe wa Kameme laini ciothe cia Raila na kuu guothe ni urahura hakuye mwena wa Ikamba kanina Kiambu ika iranira kura cia mundu wothe utaratwenda utari mwena witu nao ndegera gukwira ndingi munyaka ongiri tariu tungithii kamba-ini ri for example
nä metäkä muno muno kuingira Jubilee kuu nä twetereire over 30%. Nä twaiguithania haya å gä thikaga megarä mwena wa Baruhia na kuu nä tårona ta twä 50-50 nao Bungoma na kuu guothe na Kakamega na Busia andå metäkä Jubilee muno rä u koguo nä tå renda andå aitå atä rä ri ona tuona Uhuru etäkä guo munene witå mena deputy rä ta rä u Taira for example mucemanio å rarä gä thirä ona gå kå gwitå gå tirä gwekwo mucemanio ta å cio rä u tå gakä ra andå aitå tuona munene witå etäkä guo rä ithuä tuonanie na example iria tukahura kura na hinya tutigage gikorwo ati kuri angi magaikia kura nyingi gutukira na ningi tugacoka tukera andu itu hena danger ingi nene muno na ni risk nene muno ya president no mwaka akorwo niwe ora control parliament niguo no mwaka parliament ikorwo ati ni ya Jubilee niguo no ko mwaka senate ikorwo ni ya Jubilee mwaje njetekirie njoe thimu kuri andu marahura thimu na no nyende tucokerere thiini wa uhoro ucio wa kiama kia Jubilee. Hello hello turaria na oku eo mukari na gura wa thika gura ko hana atia ni kwa muno guko mena wa thika iria baba yao haha ni arakuigua na ndageithika muno mbura ni na gura thika moja muno guko mena wa thika turaiga no thiro ndungi na ngambe gwira twihoro wakati bakauka page ne turakanyitire aturaiga taruranga na turakimenya marari horo wa maheni gĩkĩria bana kĩmũkũragia atĩrĩrĩ ona tuge ũgĩthũragwo rĩ he mũtongoria wa bũrũri ũkĩiga kũiguo rĩ ndĩũbatarĩte ũkorwo ũkĩiguo gwaku rĩu nĩ tũtambaya mareka atĩ nĩgetha ũguo mũtongoria wa bũrũri Kiambu kaũntĩ-inĩ yake nĩguo ndoria atĩrĩrĩ mareka atĩ nĩgetha matigĩrĩre nĩ twathurĩra mũtongoria wa bũrũri thuti thĩinĩ wa Kiambu nigetha agakorwo atiristi gwake Kiambu nĩ thuti niguo tondũ ũcio noguo tũrahunjia gũkũ mwena wa thika ndĩna hana brother wĩtũ na tũrahunjia thayũ na kuga ũhoro wa Jubilee nĩ ngatho mũno ngura tindia ithayũ na mũthiĩ na mbere na kũhunjia na ũririkania nake magokĩra tene mũno mweri 6 nĩ ngatho nĩ thekete nĩ ngatho na reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Hello tũraria na ũkuma mwena ũrĩkũ marania na demo kuma ha Roysambu ko hana atia Roysambu ukienda kauru wina kiuria kiriko kwi baba yao ndenda kugeithia baba yao mugeithia ndageithika ndenda baba ndaraingira ground ni etekirite na ingira ndagakihinyiriria andu takabogo ndigetekira mundu ithu ndie mwenyewe nge kura kwa ni ha Nairobi Jubilee eke tukorwo tugithii na mbere thimu yake ikiri na thina na tugathii na mbere na kuga mweri 8 andu magakorwo makiyumiria tene muno maundu mothe maruga mareke tuwe thimu ingi. Hello ni tugukorwo tukioya hena thina wa thimu tukorwo tugithi ukokoretwo kiugo horo wa kiama kia Jubilee na andu aria marugamite na kiama kia Jubilee ngugoretwo ndakwira atiriri ni tondu ngoretwo parliament maita meriri riu ni understand parliament wega muno na thirikari wa mbere watho uyu mweru ugite ati parliament ni kuo matho mothe mahitukagirio maundu mothe ona ngĩ wona Kenya minister ma appoint on president mathiaga magatwarwo parliament makahitukio kana makaregwo haya ni urona senate ni uria ina hinya muingi thaici senate no hote kuvuta president wira kumo impeach riu koguo ri ithuĩ nĩ turenda hindi ĩrĩa ũraigua president akiuga athurirwo jeshi yake thuti nigetha aria mathurwo mweri 8 business ya mbere nao magathi guthurana mathi bunge mamio na bunge niwe no mataraingira murango-ini kindu kiria giakorwo kikia bata ni guthura speaker na macoke mathure majority leader riu koguo ri aria magakorwo na jumbe ingi nio magathura speaker wao na speaker ni wao na majority leader ni wao ogo ni nasa for example ingikorwo na jumbe aria ingi thini wa parliament na makorwo nio mena senator muingi mujumbe no speaker ni wao majority leader ni wao the both parliament na senate na riu reke ngwire andu mamenyage tondu uyo ni uma gutire watho ugiragia mundu rarugamite president akarugame speaker githurano gia speaker githurano gwa ni ajumbe ti wana iji
Riu kuguo ona Raila tariu tondu ni turona ni tukumuhota na kura nyingi na ni tukamuhota ri bado no acoke agwe arugame speaker Angikoni agakorwo na bunge kiama giake. Angikoni agakorwo na bunge kiama giake. Andu aya marugamite me andu kiumbe ni kumutengeria maramutengeria kuria thi. Niguo riu ngwenda kwamba ukunyitithia nguonie. Raila no arugame atuike speaker wa bunge na ningi akorwo niwe wina ajumbe ara ingi ningi senate ri korwo senate ingi ya keri. Ndo macoke thutha wa meri 3 mahitukie mjadala motion ya kufuta president wira. Na president ya futo katiba yugete speaker nuo gikorwo acting president. Kugo Raila ena chance igiri cia kuoya giti. Geke to arega guthurwo rita riri president Uhuru twa muthurari. Ategere mwena wa speaker agikorwo gakorwo na jumbe ingi na senator ingi. Nikio uraigua president yakuga thurai na muthurire thuti. Nigetha akorwo ni ora control ni ahingiriria nasa mwena wa bunge na ni amahingiria mwena wa senate akorwo ni ora control. Na nikio ithuothe turauga na tugacokera na hinya muingi muno. Ati tuthure president no bado tumuthurire andu a Jubilee thiini wa parliament na thiini wa senate na ningauga atiri ona ni ndathurwo governor ri na kwaria mane hoete Ngai muno ri na ni anyonetie piu mweri kenda ni governor wa Kiambu ri ndirenda urona ni ndiracokera na ngauga thurira MCA cia Jubilee tondu aya angi magithurwo meguka tari broker cioka turenda turikiririe na ndirenda wariria andu a Kiambu nderwo mathaa maitu ni mathira ni twakorwo kwina thina wa madagika ariria andu a Kiambu na Kenya mweri 8 ni muthenya witu ithu andu a Kiambu president Uhuru Muigai wa Kenya atane witu aumite Kiambu ithue ni ithue ene iruga ni ithue tukonania uria angi magiriire ni gwika na kuhura kura icio the iria ci Kiambu mundu wothe wina ngari yake mundu wothe ungihota gukombora taxi ameheane handu itinde giteithia andu nigetha andu ari othe arwaru mundu uyu we handu wina kura irenda gutwarwo handu hangi ukamuhe tigiti ukamukomborera boda nigetha atwarwo nigetha to make sure kura ciothe ni ciingira irebe-ini na ndi turacokera na tukera andu othe tuteithanie na kindu kimwe gutire njohi ikendio mweri 7 nigetha andu othe makarara me soba na mundu wothe arugamie magongona magithemba giothe nigetha tugiukira Jumaine mundu wothe agakorwo soba nigetha andu mokire tene wa tene nigetha gukinya thaa 9 thaa 8 makorwo andu ni marathira guikia kura nigetha gutikage andu mekuhingiririo raini-ini na njoke njire andu aitu moji hoke ati gitikia gavana mwahe ngamurutira wira na ngoro njega ndimuingiritie thiini public participation manifesto ria turekirire iria turaraunchire kuria Kiambu Dumberi Stadium we nayo ni weno ino niyo manifesto yitu ni muramiona ni nene ni thaka no iraprintwo kwa printer tha ici ni tukumuhe ciothe muone wega uria turenda kuruta wira tukuria Kiambu tuthondeke mabarabara twethere anake itu mawira tuthondeke mawatho mega mamiako na maguithia marehi na tucoke to make sure andu othe kinya boda ni twamateithia na njira ciothe mahote kuruta wira wao na kajabu gaka maronire gaitangwo Kiambu yothe ni mundu uria turacindana nake witagwo Kabogo ati nigetha tuthukirie ritwa na kanyamu gaka kuga maundu moru maria tungika mamenyage gaka ni kanyamu fake gaka ni kabonoko gaka Kabogo gaka ni muraka rutire ku turagititwo ta kopi 50 maone tugigatarura niguo turekire turatutarura tuothe na turakucina karaugite maundu ta mariku kanyamu gaka kire mugututhukiria garathukitie ati agakauga gathukitie kwanjiria kuga ati andu a boda matikaruta wira thiku ciothe na ithuĩ turenda kumateithia andu a boda tumakire shade cigukorwo kinya na thitima nigetha utuku mundu agithi kuoyo ni boda ri agakorwo atiriri ni areyona haya tucoke tumateithie na njira iria othe mangienda aria mekwenda kuma mwena wa boda magithi mwena wa ngari ri tunyitanire nao tumateithie boost na njoke ndimere ndi tugakorwo na factory kuriukia factory ta bacon factory ya plants nigetha ngurwe cikorwo anake tumahe nguru yo da mone mawira kuruta to make sure program ya gukorwo na muci wothe ng'ombe ni undu umwe tukateitharia na andu ni tugathondeka industrial park na kuria Ndeia nacu ku guothe tondu kwina SGR mugithi uria wa SGR tuthondeke area yothe tugure migunda na tumikire rami tuthondeke matawa na sewerage na ki nigetha investor moke makire ma industry tukona job creation na njire andu othe ati githomo ni maraiguire ni free kuma January fuma form 1 kija form 4 ithuĩ ta county
tuka make sure tugokorwo na revolving fund ya kuheaga andu mbeca magathi college na university niguo mata gucoka kwi mwena wa muciari mbeca iria magathoma gakorwo wi roni hari we hindi akarikia cukuru andiko wira ni akaria niguo ni ngatho muno mwecimu ndi undu gukorwo kinyitanira na ndo mathoko mamenye ati tukamanyita muno twake mathoko mothe kuria gutari tondu kundu kuigutie na space twake cia niguo ndi ngatho muno na hihi kanyamu gaka wakorwo gitarura hihi no mugitarure no maundu maria mabata ni kuhingiria andu a Kiambu angekorwo ni makamuthura na angekorwo ni makamwihokera kiria mumandikire haha manifesto ini tu na turamera mona gaka kage kabonokori magagatarura na magacida uria marekire githiga no githungurira turacinirwo ta ngiri 2,000 turarwo angine na gukuthika nao ni maracinire andu othe mona tunyamu tutu tondu ni magututhukiria ritwari matucine na matutarurange tu na uguo mugeka angikorwo ni magakimwihokera mutigaga na mugagikorwo mugikana cieko na Ngai akurathime ndu na propaganda ni guka nyingi meterere propaganda ni guka nyingi umenyage uguo ni moe majiona mamenye wiki ino ni ya maheni na propaganda ni ngatho muno muheshimiwa twakwirithiria wega na andu a Kiambu na Kenya othe uguo mwaigwo mwokirwo ni muheshimiwa mugakiumira na njira nene muno magongona mothe marugame njohi ndigakiendio muthenya ucio nigetha muthenya uyu ungi mugagikorwo muri andu muramenya na nigetha agikorwo ni ukaigua to urahengecanirwo uria wagireire gukorwo ukithurana hena mundu gakorwo giguteithiriria uria kiuria o giothe na ni ukerwo na nigetha tukorwo turi na hinya wa gukorwo tugicagura ngano na thawani ngano icinwo nayo thawani icinwo ngano nayo ithi ikumbi ni ngatho na ni ikereka ringiria gukorwo tukiingira thiini wa maundu ma wigithia ndugathie haraya ni turacokereria njitagwo Wangeci wa Kariuki